Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Muthuri wakwa ni ngagira na kamurigo. Akuweti ogu. Ndutige. Reke ngwire. Kambe karehaga thina. Tundu riu ni tipi ndukiingira na kuigira hau metha-ini atakiri horo. Na waigirira hau itokinya tukoera ici. Niki. Gwivangite gutia thuri ingi maino kama kuwete. Riu kwenda ndimu celebrate kuma haria murango-ini nyamukire na ndimwire thengi muno ni guka na kindu. Ti andu aingi maingiraga kihiko-ini mamenyete niki kirathie gwikwo. Na rĩu gũkorera andũ makĩhũra gĩthũri mũno mũndũ akatuga atĩrĩ ndahotire kũgeria mũirĩtu njoke ne muone we. Rĩu mũthuri auga niĩ ngima yoka ĩkaigĩrwo hau mũrurumba na nyeni ĩkaigĩrĩrwo hau niĩ ndiragwo ndĩ. Koguo rĩu athiĩ kũrĩa kwa Mubango wa Kando cai ũrarehwo na agekĩrĩrwo arora akona gũkũ anga nĩkuo na akerwo karibu na waikario arĩe. And here comes a question. Niki gĩkĩ Mubango ya Kando yũĩ atumia matoro. Andũ nĩ mahũthagĩra kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ money is the root of all evil. But no nyende kuga mbeca ona itikoragwo na thĩna. Thĩna nĩ character ĩkoragwo ĩhithĩte ya mũndũ agakorwo ĩkaũndũ eciragia ningĩgĩa mbeca niĩ mũikarĩre ũyũ ndingĩikara. Mentality ya thĩna rĩmwe nĩ ĩtũmaga mũndũ age gũcenjia. Ũgakora mũndũ ũrĩa arataga atĩrĩrĩ ko twagũra harĩa Gĩthũrai kana harĩa Mũthuru wa nĩũngĩace no akariganwo atĩ nĩciũkire kurona mbia. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia, tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens, ndagĩka 5 kuma bara ya Rami, ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School iliyo haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Farodhi kũgerera 0798008008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710550894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed.
Murali wa Faroundi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makiria na karibu sana haria hothe uri thengio ni gucagura kwirorera Faroundi wa Thayo TV rucine miara ho hwaini utuko na thengio tondu ni joni uraturumirira wi haria hothe uri regardless of time we ogwitoro na uri ukira no kore tumakuo koguo make sure no wa hingura na warora kiria tukwanagiriria ni tondu twina ithugunda yani tukireta tukona maundu maria mange mothe ni twaritie ni tuhunjiirie andu ni tutarite andu na maundu maingi tuteithitie andu no he kaundu kanini tukoretwo tukiavoid na ti ku avoid intentionally no ni kwa ukahe priority na turarikirie kuona maundu maya mange mothe makuitwo niko gutari na kau maundu maya mange mothe no mareme ona ginya bururi no ureme na koguo muthenya wa umuthi nigite na mweke wa ku introduce a very new show tutituramiheriitwa no nijue tugithiaga na mbere tukumihe no nitukorwo na show ya micii andu maranirie na advantage ya show iria ndinayo no mari andu mamenyerete kurehe either kansura mutumia kana kansura muthuri gutire kindu gicama torehete family yothe mutumia na muthuri nigetha haria muthuri angeigwa ni akwazwo akaria haria mutumia gwikate akaria nigetha to represent both genders tondu mistake iria media ya umuthi ireka ni kwegemea na mwena umwe ugakora weta pati imwe pati ino ngikaigwa ni rahinyiririka muno na gukaga mundu ungimeaririria na kuguo ni turikoragwo na Reverend Evans makuria Christ Lordship Ministry Githurai 45 na ningi no turikoragwo na Pastor Eugenia na kuguo tugukorwo tukiaririria maundu maria maratuhutia thiini wa micii maundu maria marituheirie micii kiria kiratuma andu ingi ma avoid kuhikania na kuhika kiria kiratuma aciari makineana ciana ciao makaigua ruo ukona magita maithori we geciria ni gikeno hihi ni kaundu kare ga ku release mwana kara gatara ndu makeheranirwo bonding iyo no kumbe riki muciari ararigwo ru maundu amutumaku unde me no wikigiria njokerere haha gukire na maundu maingi ndu aginya genzi ni tunete genzi ingi makiugo matire ndohoro igi hiko atugucuthirie tumenye atiriri niki giki kiratuma mamena ihiko maybe ona ni uria media ra rehe tundu turia twathuka ihiko-ini igatwambararia na njira nene kukaga media ngirehe kaundu kega kihiko-ini koguo andu aria nini makaga role models na makona ihiko ni cia bara ni cia ngui gutire kindu kiega gikoragwo kuo na nikira tugucoka tondu twina muhunjia tukigire mandiko-ini tumenye atiriri autha wa kihiko-ri agenda yake yari ki nikionete nikigifatie gwikwo turathi turire kuringana na mandiko macio mange maingi tukimaigwo guku but bereda jetikirie nguririkanie tabarira no rugamirirwo ni Express Terazo Center guthisia wikiri wa Terazo guku Kenya na kugwa iko wi hau na ni uraka mucie waku wa guikara ni uraka kanitha ni uraka go downs ni uraka mukawa ni uraka kiruta thibitari hostels fegi kana miako yothe maybe no ko ni shukuru kana ringi ni petrol station yuraka no ginyagio fatale Terazo na riria ugukinya ati ni ugufatara gwikira Terazo kana wakinyire ha gwikira Terazo ngoda wali na andu maretwo Express Terazo Center acio ni muhigireire hari wikiri uthambia wa Terazo na ningitoro ugu marakwenderia material magacoka magakunengera mafudi nigetha magwikira installation gwiko ni ukinyite patio make sure no wahura na beno ya 0798 333 0798 333 o make sure ati wona waria nao umere moke moithi misaitine yaku na wona marikia kwethi mini ugutumirwo quotation mwambiririe kuruta wira ucio na matiko kurihia goro na toro ugu ningi mena lipa mdogo mdogo na gutire handu matangioka thini wa bururi wa Kenya thini wa county ciothe 47 so make sure no mahurira thimu kana machere hare Eastern bypass ire akamakis hare ugu karuguru ni kuna duka yao nene muno hau ugu igetheire barabara ningi na beyo ni 0798 333 dekiriria na kuria mwena wa Mwalimu Farm tondu hena project turaruguririe reto Amani Gardens courtesy of Site Point Properties Limited na wewe utari waigira Mwalimu Farm no koro hiwicirio ni kundu kuraihu no wi haria Roit Shopping Center kana Roit Town kuma hau guthie Mwalimu Farm is less than 20 minutes about 15 minutes patire nana nirami haria uraigira corrugation is 3 to 5 minutes na no wega nie ngwire ati ndirathire kuona ndireyonera ndirona uria gukurite ndirona uria andu makite na koguo
we wiciragia ati ni urenda gwaka Kiambu County tondu Mwalimu Farm thiini wa Ruiru East, Ruiru constituency, Gatongora ward, ndakuri Gatongora ward ni nene muno makiri tondu ginya ni personally jikara Gatongora ward, na bypass party area nene Kamakis ni Gatongora ward. Koguo no wega umenye ati guku ni Kiambu County na ni kundu kurakura ni hinya. Ningi ukienda kindu kira appreciate wani withogora migunda Kiambu ndehutekaga. Koguo ngiwa handu harendio milioni 1 na ngiri 190 umenye ni handu hangi appreciate ni ihenya muno makiria no cio ni thogora wa cash uri hena mieri 3 and of course milioni 1 na ngiri 240 thogora wa installment uri hena mieri 6 deposit no shiringi ngiri 200 peke yake na tondu ni ngwenda twari icio na tuteretange kwa uraihu nigetha ngwikirie bisha gwikirie video ngorehoro wigie social amenities nigoda uke inbox yako ujaririe 0798008008 0798008008 na thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo make sure wajariria nigetha tukorwo tugiteretanga tushire mundu witu nigetha maundu moke wega. Riu ni mahinda mega ngorwo ngikaribisha ageni yako turikoragwo nao haha Ngai ateithia o kiumia tondu mici irabatara kwaririo every single day na ne njui tabarire eno ikiuga ni irike hari o kaundu kamwe gatumire hihio na ume gwaku ukorora wone ko kiu nikio gatumire umeri then ndwafatie kuma no wafatie gweterera hanini twarie we ugubangaga kuma ndwafatie please horera abocokie indo bedroom tutigokwira wambe ucio hore no abocokie bagi icio bedroom by the time turarikia kwaria we no we ucihora ti mundu gukwira na ndio ucibanga ringi so karibu sana Reverend Evans ogeithie mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Asante sana. Yes, wambere ndacokia ngatho tondu wa mweke uyu nego na nengwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Barothi wa Thayo TV o hamwe na muthikiriria thikiriria wa kidrivaga ya true. Huo karibuni sana ndagwa Reverend Evans Getau. Yes, na ya base da wake ikonekera tawera nego na kikonekega. Yes, na mundu ungikorwo hi maundu marituhite icio no challenge nego tondu no thoria tha ungikorwo na maundu maku utiagaga challenge. Yes, no undu uria tuyibata naguo muno ukuhandu challenge yo atia nigetha umira we muhotani na rucio rukorwo rwega gukira umuthi nego. Yes, igwa makiuga it's not a bed of roses. Yes, team teremko hari ona gathabari ni guthiaga atia ari muturire-ini ri hindire mundu aragerera challenge riu na to yake hiko na ya maundu maya mangi ugeragia kung'ang'ana uria kumira thiini wa undu ucio no warikia kumira mundu a celebrate na ni nyonete Ngai uguka wina wira mweru riu ona kihiko-ini no the same nego challenge ikuo neguo no riu warikia kuihotana ri wambagiriria kuga no nginyokie no nginya hau mbere no kuhotanwo ona yo gatuika mundu wa kwenikarijia acio angi. Alright, koguo riu kiria kina bata muno mwiroreri wa TV eno kiria kina bata muno ni kwaga kurwo ni hinya na kumenya maundu mekagwo atia nigetha uhote gutoria. Alright, yes, good. Pastor Eugenia, karibu sana. Asante. Thank you muno Barothi wa Thayo na ningwenda kugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Yes, rehothe ungikorwo gitwirorera ri tukwenda gukunyita ugeni muno thiini wa show ino na kunda gukwira ati kihiko ni kiraruta wira tumirite na muthuri wakwa Evans na nigetha tuke tu ambassador na tuge kihiko ni kiraruta wira tondu gitu nikio gikoretwo gi perfect muno tukoretwo na a lot of ups and downs no ni tumirite kuga kihiko no kihote na kihiko ni kiraruta wira tutina miaka mingi muno no miaka iria twenayo kihiko-ini ni tumirite na tukauga ni kiraruta wira. Thank you so much na muigwe mwikaribu sana na ikohe mundu ngihota kwariria kuandikira ka SMS umwire ingire Barothi wa Thayo TV ikoguo na ru hari uri aikone brother yaku sister yaku muthuri waku mwire atune nigetha atuthikiririe na igwe maundu mangi muguna na maundu mangi tumacenjie meciria maki. Alright, good. Na maybe no wega hihi tutano ima hariwe no ihe andu menda kumenya Pastor Eugenia Hasari no ni mutarani ni mwarimu ni muhunjia no wega tumere ugo tukiambiriria nigetha mamenye titigwicirerio reciririo rio kuga ni undu uthomeire. Yes, ndire ha tundi mutumia wa mutungatiri Evans Getau. Yes, ndi ha ningi na ngufia ya utarani ngoragwo ndi psychology counselor
na no ngirutagira bururi witu wa Kenya wira ni undu wa gukuria economy kuguo ndi haha ndina ngubia ya utarani ndi psychology counselor. Na kindu athomeire ni kindu ndi licensed and certified by the government of Kenya through the Ministry of Mental Health. Wow, very good. Good. Pero mutugateri na maybe no wega ningi no gotore kanitha wiha ngetha mundu rambiriria kamenya to gutarana na maundu maria mangi mundu he handu mureithagia andu kiroho. That's true. Ithuĩ tutungataga kanitha wetagwo Christ Lordship kuria mwena wa Githurai gia 45. Wĩ Githurai gia 45 njira ya guthie na mwihoko andu hetagwo progressive warugarerithia nene utanakinya handu hegwitwo Mumbire ni ukorana Petro ya etagwo Total Petrol Station. Uyo hau ni mita magana me actually opposite Total Petrol Station. Opposite Total Petrol Station. We hau na Ngai ni agituteithĩtie koretwo tungata-inĩ na baruthi ni wega gukira andu ohoro wa tungata ri ni mici tondu riu kanitha-inĩ ũgekoragĩrĩra atĩrĩrĩ wambagĩrĩria ciana nini igoka ikurĩte nginya igakĩgĩa mĩciĩ. Rĩu ningĩ wecoka ĩkorwo wĩna athuri wĩna atumia na no nginya mĩciĩ yao nayo ĩkĩarĩrio nĩgetha ikare wega tondu rĩu ningĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo mũciĩ gũtirĩ thayũ ona kanitha-inĩ ndũkoragwo thayũ na kanitha ndũngĩrũgama. Koguo gĩtugĩ kĩa mbere mũno nĩ gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ na nokĩo gĩatũmire tũigue nĩ njũĩ andũ aingĩ makoragwo okorwo mutungatĩri rĩngĩ nĩ reverend okorwo mutumia nake nĩ atuĩka pastor no ithuĩ twarora tũkĩona mwĩto wa my wife nake ndarĩ mwena ũcio mũno wa ũhunjia arĩ mwena mũno wa kũnyitĩrĩra mĩciĩ na tũkĩigua thĩinĩ witũ kwĩna mwĩto ũcio tondũ niĩ nĩngũririkana ona niĩ rĩrĩa ndathire theological college he unit mũndũ a specializaga nayo nĩndaiguire mũno nĩngwenda mũthiĩ mwena wa family no ona ndiakĩmenyaga nĩkĩ no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩngoretwo ngĩkĩmenya tondũ nĩũkorera atĩrĩrĩ ona tiga cirikari ona andu aria angĩ thĩinĩ wa community ri nĩ kũrĩ andũ gũthiĩ ũkore mena gathĩna na makũ approach nĩ ũkũhota kũmateithia na ũgagĩkena ũkĩona kĩhiko kĩao gĩkĩrũgama. Good. Rĩu tũtanambĩrĩria no wega mũroreri ũmenye mũtungatĩri ti hĩndĩ twamenyana nao nĩ tũgaine gwa kahinda we ka mĩaka ngwĩciria about 7 miaka mũgwanja rĩu twamenyanire back in 2017 kwambia rĩu kũrĩa hĩndĩ ndarĩ radio-inĩ na nĩngenaga mũno tondũ he topic twabundithirie nginyagia ũmũthĩ itirĩ cia nyuma kĩongo cia temperament na nĩndĩrona haha no tũgũcikaba tondũ kwanja thaa ici nĩ mũkũrĩte mũno dimensions rĩu nĩ tofauti koguo nĩ njũĩ no wega mũndũ akĩmenye ũguo kumĩte gathabarĩ na hĩndĩ tũtwarĩ radio-inĩ rĩ ndĩroiga social media needs to know kĩu twaragĩrĩria tondũ akorwo kũrĩ andũ marabatara gĩkĩ tũraria nĩ andũ a TikTok, Instagram, Twitter, Facebook na kũrĩa kũngĩ tondũ twĩna rũciaro rwitũ mũno makĩria na maybe before njũkĩte gwĩ Pastor Eugenia mũtungatĩri twĩre atĩrĩrĩ wendi wa Ngai na kĩhiko warĩ ũrĩkũ tondũ nĩwe mwambĩrĩria nĩ kĩonete kĩu ithuĩ thikũ ici tũtarona mũndũ akoiga atĩ marriage nĩ ya mabala. Ngwĩciria baruthi na mwĩroreri wa TV nĩkĩo njũkire na kĩrĩkanĩro gĩkĩ na ũngĩrora kĩrĩkanĩro gĩkĩ kuma chapter 1 Ngai ambirie na family tondũ ona Biblia ndĩrĩkagia chapter 1 tondũ chapter 1 from verse 26 rĩ nĩho ũkoragĩrĩra Ngai akiuga nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ acoka akoiga tũmũmbĩre mũtumia ona koguo Ngai akĩambĩrĩria rĩ meciria make marĩ kũgĩa na family ĩrĩa kũmũteithia gũthiĩ na mbere na wĩra mwega tondũ kũragĩra merĩtwo atĩrĩrĩ Adamu na Hawa mũciarane mũingĩhe mũthereme na ndamũrathima. Ũguo nĩ ũkorera atĩrĩrĩ family nĩyo yaneirwo kĩrathimo kĩa andũ nĩgetha mathereme na ũngĩrora mũno ona ingĩkũruta hau gũtware o Efeso 3 Paulo akĩaria nĩ oigĩte atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ ciana thikagĩrai aciari anyu nĩgetha maũndũ manyu magacĩre na mũtũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ meaning nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩa connectirwo na family ĩngĩikara wega na ũngĩrora kuma rĩu hau rĩrĩa Ngoma amenyire atĩ family nĩ yanengerwo mandate ya maũndũ maingĩ mũno hau nĩho Ngoma ambĩrĩirie gũthũkia agenda ya Ngai. Ũguo nĩ kuga family yombirwo mbere ya kanitha mbere ya bũrũri mbere ya maũndũ macio mangĩ mothe
Kugo family ni kuo kumaga kirathimo gukoima ciana gukoima kiria giothe twendaga no hau neho ngoma atagetaga institution iyo tondu rona muthiri gwiciria mwirore witu no watwire kwaku gugikorwo gutari thayo we muthuri yes ume kuguthie wira-ini mani ugutindana gutindana mathina neguo ngire mutumia the same ungiuma gwaku uthie wira-ini no gwaku mutire iguana gutirathie wega ona andu rimwe ni meko notice makuragia wi sawa gutindana mudi njuru ona maita maingi undu uria uma wikeri nduri wika uria ungiendire he kindu kirora no uria ureka good tondu mundu akoragwo connected na family andu aingi urona mena mathina maingire moimite family-ini na tondu wanjuria muoroto wa Ngai wari kiri no nyende gukuonia wari gitumi kiu naguo muoroto wa ngoma ri wokire gitumi-ini o kiu kia family ukona family ya mbere thiini wa kirikaniro onoko tukuhutia nginya maundu ma mangitiga kirikaniro ri ugukorerera yambire gutagetwo ni ngoma tondu Adamu ri agiciara mundu gwitwo Kaini na Habili kuma hau gikuo kiingira ni undu wa wiru brothers wiru ambiriirie family-ini brother akiuraga brother uria aya toima hau ri ungirona family yake riria yarumireire ri yokire family ya Noa ya Nuhu thutha wa family no ya Adamu gutindikana chapter 5 ni aritia andu aingi aria maciarirwo family yake riria Ngai atwaranire nayo ne Nuhu na family yake aya makaga thabina na makero maingire na nyamu igire no ni Nuhu nake family yatagetirwo na njohi lu atuika murimi akihiha thabibu na andu ri imwana ciake Ahamu Jafethi na Shemu ri umwe wao agikora ithe anyuire akome njaga koguo kirumi gikingira thiini wa family koguo urakorera atiri Ngai arenda family andu marathimirwo family-ini nake ngoma ni aramenya haha niho kiambiriria na ni hau niho kuthogotha ona kuma riu hau ri tukaingira kirikaniro-ini in fact Genesis baruthi ibuku ria kiambiriria nikorwo ri bizite maundu mothe na family koguo Ngai ambiriirie maundu mothe na family na nikio gigutuma one kuma chapter 12 ya the book of Genesis yaragia mundu ugwitwo Ibrahimu nake nioka yagia na family na Sara agia na Sara ri ni kwaga mwana ngoma heherera mutumia amwira ndumwire oe kairitu immorality yaingira mubango wa Kando waingira ri ningire ria Isaka acokire guciarwo ri mutumia era Ibrahimu ndwire mundu uyu wathina ndiramwenda separation yagea riu guthiite uguo nake Ithaka ri riu twi family ingi thiini wa Genesis Ithaka nake ndakehikania nake gwake kwagia thina tondu nakuo kuko agiuka kurathimana ri ahingicwo ni mutumia na ciana uyu ekwenda kurathima ri ani no mo real life politics thiini wa family neo kuri koguo riu gakorera atiri mubango uria Ngai abangite haria wa mbere wa family nake he mundu ungi woka na guoko kungi amenya uria uguthogothanio nigetha kirathimo kiria githire haya Jakubu nake ndagiuka ngire ndakioya kirathimo ndaingira thiini wa family athi kwa mama we gwitwo Labani ri ndaheo family ndaheo atumia ri Rachel na Lea kwaga mwana Lea aiya Ngai cia mihianano cia ithe Rachel sorry aiya Ngai cia kwagia thina kuma riu hau ri thina munene wagia thiini wa Jakubu nginya muru wa nyina na Jusufu mairana atiriri uyu mundu ni tukuria mbeca mendia Jakubu mendia Jusufu na thie Jusufu nake athie Misiri ndurathie nekete tondu chapter yo ni nene muno Genesis yothe Jusufu athie Misiri ri ngithe gutia nginya handu ni agia family nginya muru wa nyina magoka riria ithe okire kurathima ciana Ephraim na Manase ri heri rosha ndukuigirira uria mukuru guoko agicenjania moko mathina ma mothe me thiini wa family riu koguo ugukorera atiriri kihumo kia mathina ma andu aingi na maundu maingi it is the foundation na foundation ni your family
Alright, good. Gwenda gari guri foundation hiyo biblically nigetha andu mamenye mathina ma haria mambiriirie na tungiaga gukorwo twi keen maundu macio mahandikaga hindi iyo no marathie mecokerete. Riu Pastor Junior turi atiriri marriage ni ya mafala he mundu roigire oguo riu amenya haria tukinyite kuringana uciaro ruria rwikuo ri maigwitio guru ucio ni ndungi mamakia muno na mone they are not even ready guthia hau. Why ureci mundu aroigire oguo neki? Wambere no njuge thengi muno hari Reverend Nugutu oguo atutwara tondona athie kuma Genesis chapter 1 nginya Genesis chapter 52 yothe ona family atanahutia no ya Roti na family ya Roti nayo ni ureko gaturehera bisha yoria kwari na homosexual riu maundu mari urona thaa ici ma LGBTQ riu yo nayo family riu ni rihura riria yageragira na nyambe njuge oguo uga ni kuri na slogan iyo ati marriage ni ya mafara kwa kina ndoa kumemboeka ukaigua kwina tundu turamenereria ihiko muno no gekora andu aya tureta Gen Z ti aingĩ maretikira kuhika ugekora andu aria a mwico kuhikania ni ta millennial no andu aya akuma miaka iyo ya Gen Z ni kuri no nduratuma metigire ihiko na njira nene muno na makaga mbica njega ya kihiko na haso ni ngiona kire kiratuma maugi oguo ri ni kwagite role models a ihiko ihiko irawak na ihiko cingikorwo na gikeno ugekora andu aingĩ mararehe mbica ihiko thiini wa social media mararehe the dirty linens haria mahitaniria uria marumana uria matigana uria magaya na indo gutiri andu mokite thiini wa social media me muthuri na mutumia kurehe mbica ya kihiko kiraruta wira na kihiko kina mutumia empowered mukenu urekora andu aingĩ aria mararehe mbica mararehe the moment I die empowered mutumia niguo anjiririe matharau koguo wewe hau mutumia wakwe kurutaga wira ukanjiri kumura riu ri ndona ni ukunjikarira ngianjiriria kuona ta hena evidence ndungiendagie gaciringi gake twira hau twandika mutumia ndorire kiuria kiu njira riu ri hega pa kokaga mundu wenda hoke ndiko ni ga provide muno koguo urekora Gen Z ni maratukanirwo akona na ngwiciraga thina kau gokire o riria twareragwo kuria miaka iyo itu ya millennial ugikora niguo kaundu ka girls empowerment te mwana wa muiretu ni muhinyiririe mwana wa muiretu agekirirwo muno agithoma akigia na hinya munene muno na mwana ucio akiheo opportunities tuna muthi uriria turekithia interview ni ukora muiretu na added advantage no ukore mekumirite no airetu ni moyo ingi riu ugekora mwana wa mwanake nake akiaga hinya na akiaga gukorwo very much empowered koguo rakora riu hari population ya Gen Z airetu aingi ni empowered koguo na kia makagea na guoya wa kuhikia airetu atu me very much empowered na riu mona ningi millennial aria matwikire empowered uria maikarire uria misia yathukire kuma mathie benjini riu magetigira na makona nie kabanjethe kana njikare nako gukira nyingire thiini wa kihiko na nikio marona aria me thiini wa ndoa wira wao ni kuhoya ni kwara ruhi wira wao ni gutegemera muthuri wira wao ni guikara mehumbite tandu matiganirio bekora mutumia thiini wa kihiko ekirite kidero oguo njire ni kuhohete gitambaya na kuhuyuka kwehowe aumirite oguo guthie ga shopping hwaini ekirite mafuruta ni muguthaniira amurora biu kora ni muboye riu wewe Gen Z empowered ukarigwo kweli nyingire haha ni uguo ni magite kuona kionereria gia kindu kingi makenia thiini wa kihiko na nikio tu yumirite nigetha tumere atiriri kihiko ni kirakenererwo kihiko kina sama kihiko no kiwak no korwo mutumia empowered and still submissive yes ugirora of late ri he hiko cia feature muno media ine ona icio imwe cio twakoo tu involved regi ka interview ta ici no wacuthiriri turungirora interview dekite na kundu tuthiangite weri akimiona warora ri kona hena gathina handu gathina gake niko tuturamenya origin yako ri niha tondu one andu makiamba ni mambanagia na wendo mwingi muno
mapagia kindu maramenya ni gikwak no andu arakinya ukona ai giko giki ni king'ang'anie kihana ngari ikarimaine ngari no icoka thutha-ini tai Kando ni andu acio that is it gazia jorani hanini barothire na muthikiriria na murareri witu ri undu wa mbere ingienda kwira andu wethe ti kothi koguo right now ri mundu no one ndirabatara mundu ndiiganitie no he maundu thiini wa kihiko mataheanagwo ni mbeca na mataheanagwo ni miaka for now mundu no akorwo na time na arata no imire kuria kumira no uhoro wa marriage angikorwo ni kindu gigwitwo companionship kana kunyitanira na kugayana nginya loneliness he handu ningi ukoragirira mundu taru ngioria andu aria manakorwo me single he miaka mundu akinyaga akambiriria kuga atiri na ni no ndebatare mundu no aroiga uguo it is too late ndiria miaka ithire muno toru ni ambetie kuona atiri aya ndeikaraga ndi wiki gutiri mundu tungicia gutiri mundu tungiaria hamwe na ru ningi kiria kite ri ringi ni ambetie kuona maundu na muonere riu tiga muonere uria we uronaga windi iria urae na maundu maingi riu koguo ri gakorera atiri he mistake wekire utangihota kurunga riria miaka ithiange yes pastor tajira tiriri ikaingihikia mundu njoke ngore mundu ucio titawe ingiendire hari tahingukite maitho wega niguthiaga uguo ugekora ni wahikia mundu no mundu ucio ni tuga no wage kuona mundu perfect mundu ina kiria giothe urenda no mundu ni akuraga thiini wondu tondu ona no uhikie mundu na mutioine muno no ukorwo wi ready ko adjust ukorwo wi ready guthoma no ukorwo wi ready ku grow na mundu ucio tuga nginya ndugu ni ikuraga ona urata ni uthiaga ugikuraga ona mutugo wa mundu no athie akiuthomaga tuga thiini wa behavior no uthome no one run no utige mutugo urare naguo no utige uheherere no rani ungi okay tuga thiini wa behavior you can learn you can relearn and you can unlearn koguo thiini wa kihiko riria mundu athie ni atige guthie na meciria ma perfection atekiria ndona giguikara uria ndirenda na riaragio uria ndirenda na arikaga maundu uria ndirenda no uthie thiini wa kihiko na kuna ati wambiriria na kuheo certificate no ni thukuru waingira riu kuma hau wanjiriria guthoma mundu ucio kurora maundu maria we ungi adjust na maria we mwene angi adjust nigetha muke mukorani andu aingi maingirite thiini wa ihiko na meciria macio mati mundu utwendana ariaragio uria ndirenda arinjikaga uria ndirenda arikaga maundu mothe kuringana na uria nie nyendete no ukarigana mundu ucio ni unique mutireretwo na mami umwe mutireretwo na mutugo umwe mutikureire kundu kumwe koguo ena mwikire wa maundu mwanya na we na mwikire wa maundu mwanya ena expectation ni mwanya na we na expectation ni mwanya for example ukore wahikia mundu we muthuri ri ureretwo kundu gwina aciari ari koguo ni ndona hava akingira thaa 3 igagira 3 no mutumia akoretwo ni muciari umwe ona ndo muthuri abatie kuingira thaa cigana ona we mwene mamu wa igagira 4 that is it koguo ri we urana ure baba anyu arekaga no we oe mami ni we baba na ni we mami koguo aiko nyina igagira thaa 4 we ingirite 4 na nuthu arigo kariki ona responsibility we ureretwo ni mamu yes oe mamu wao no providaga kila kitu that is it koguo okorwo ni mwanake areretwo ni mamu wao oe mamu wao no abatie kugura irio koguo nake ni ahikania ri mwanake uyu mwe mutumia no provida yes na hau niho urakora andu aingi ni marona na kiaria mekuo ta maratiganiria responsibility no tigutiga matakioi no bataire gukorwa giko uguo koguo yagikorwa areretwo ni nyina we etereire ru mutumia arihe nyumba riu atakiria no ni uri twira mutumia ni abatie kuriha nyumba ogacagacaini o ino niguo no riu foundation ile nyongererio hanini pastor ahutia ri undu uria wina bata ni kumenya atiriri tugaga ona ciana ithomaga na kuona mwana uria ungi andu moigaga atiriri ngari imenyaga ndikuonio nirio gukunya uguo ni kumaanisha atiriri
mwana thomaga kũringana kĩrĩa arona ũguo ĩkorwo mwana ke waku onire we no yoika kila kitu koguo oi kiu nikio gĩthĩinĩ wa na ndũkae gwĩciria barũthi atĩ nĩ andũ aya marĩoika ona ithuĩ twarĩ oho tondũ niĩ rĩ rĩrĩa ndahikirie mũtumia wakwa niĩ ndendaga behave ta mami tondũ rĩu niĩ mũtumia ũrĩa ndonete hakuhĩ nũ nĩ mami na nĩ last born na niĩ last born no anyita nĩkuoguo rĩ ũrĩa niĩ mami angayagĩra irio rĩ na kaũndũ kau ndiĩ kana nĩtũhutia kinya nĩ twagĩrĩire nĩ ũrĩa twĩtaga mwaka witũ wa mbere warĩ very stormy of course in fact hau nĩho andũ maratiganĩra ona ithuĩ twarĩ hakuhĩ gũtigana tondũ rĩu niĩ ndĩrenda mũtumia wakwa anjihũrĩre irio ta ũrĩa mami anjĩkagĩrĩra o mami witũ amenyerete okorwo nĩ irio rĩ agwĩkĩrĩre thani yaku nyama yaku na nyeni ciaku na kila kitu usonge ciothe hamwe wewe thiĩ kũrĩa ũrathiĩ aya rĩu akorwo gũthiĩ kũrĩra cube rĩ rĩu ũguo nĩ ndĩ na stories nĩ watigana thutha ndĩrĩ kwa hena ikorobia igĩrĩirwo igũrũ kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara kĩha rĩu niĩ ndahikania mũtumia nĩwe ũyũ ndingĩetereire ngĩone maitũ haha na nĩrĩu menye rĩu ndĩramũcabuta mami nake rĩu okĩte na kĩũndũ gĩa kwao rĩu nani ngimeno rĩu ndaruga ndiramũihũrĩra ta ũrĩa mami ihũragĩra baba tondũ nake arona baba wao yes ũguo nĩ kĩrĩa gĩakoragwo thĩna niĩ nani ngima rĩu ngũmĩtinangia ndĩmĩigĩre metha-inĩ ũrĩa gwitũ tũigagĩrĩrwo o mũndũ tũboga twake kando rĩu mũndũ oyaga gakima agekĩra tũnyeni-inĩ twake nakuo gwitũ kwahanaga atĩa rĩu tũrenda ũnyite andũ acio nĩ erĩ rĩu mũndũ ũrĩa warĩ mũritũ niĩ ngima ndatinangia ũguo akarega kũrĩa rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩ nĩ aranjĩte ngima nĩ wendaga na ngima nĩyo ndugire no nĩ arega kũrĩa na agathũka mũno rĩu ũkona mũndũ nginya nĩ akirire nĩ aigire biũ na ndararia rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩ ngima nĩ kũhĩta na hĩa nĩ kũrĩa itana ihũra wega rĩu ngakorwo na metanga maingĩ ũmenye rĩu niĩ ngũrĩa twakwa no rĩu ndarĩ ndĩ mũndũ wĩna metanga makwa rĩu nĩkĩ itanĩka no ũhoro ũcio tũkĩgianĩra mũno tondũ rĩrĩ mwana wa ene rĩu e moko-inĩ makwa kiumia kĩgima ndarĩte ona no kũhĩnja arahĩnja rĩu ngarigwo tondũ kĩndũ aretha ndarona kwena ũreka kĩrĩa wonaga areka kĩrĩa kwao meka no karigwo atĩrĩ nĩkĩ abataire kũ-understand ũguo nĩguo twekaga niĩ ona ndirakĩmenya nĩkĩo kĩna thĩna ũguo thutha wa gũikara nĩndamũririe atĩrĩrĩ karĩkĩ hihi ngima nĩ kũruga itarugaga ũrĩa irugagwo no mehĩndĩ ona ndĩrageria gũcenjia ũrĩa ndugaga akorwo ndĩrambĩte gũtherũkia maĩ ngekĩra mũtu rĩu ndambaga gwĩkĩra ningĩ ũmũthĩ ngekĩra kamũtu gatherũke nĩgetha njĩkĩre mũtu ũrĩa mũingĩ rĩu maũndũ macio mothe ndageria ngona bado mũndũ ũyũ ndararĩ nĩguo ndamwĩtire rĩu ngĩkĩmũria nĩkĩ kĩragiria hihi nĩ mũcabĩre wa ndĩragũcabuĩ rĩu ndaikara nginya ngacenjia sinia ũmũthĩ ngoka na kagwaiti tũthani ngetha karari tondũ ũcio nĩ anjĩrĩte mũthire yũragĩrwo gathani kari rĩu ndaikara ngĩcenjagia maũndũ no ndarĩaga nĩguo ndacokire ndamũria akĩnjĩra mũihũrĩre ũũ njihũragĩra rĩ wendaga gũtara ngũrĩa tũigana ũguo nĩ ũrathima nda atĩrĩrĩ mũndũ atinangirie rĩ we nawe nawe njamba rĩu nĩatagĩcagi nĩgetha ũrĩa nũrugaga we ũrĩa nũru agucia kamwe rĩ naniĩ ndingucia kamwe ngũkĩgĩcambithia mbere ya mũhiki we na nĩ mũhiki mwerũ rĩu ũguo rĩ anjĩria njĩrĩ niĩ ngoragwo ngĩ expect ũtinie gakima gaku ta gakuota thiĩ kuota yothe ũnengere koguo nĩ ũgwĩkora andũ aya rĩu mwahikania we wĩna mentality atĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ndĩreka nĩ ara appreciate ũbataire kwĩyũria atĩrĩrĩ ũreka ti your level best kana ũreka co-achieve kĩrĩa we ara expect tondũ nĩ ũkoraga andũ aingĩ ona moko wabici yakwa ya ũtarani mũndũ arakũra niĩ ngoragwo njĩkĩte igana kwa igana ndiĩ ndũkoragwo ndigĩtie ngamũri wĩkaga igana kwa igana kũringana na ũrĩa we ũngĩenda kana kũringana na ũrĩa tondũ niĩ nĩwona ngima ngeririe nginya gwĩkĩra bluebird ngendirie sinia ngeririe no niĩ ndĩreka my level best nginya ndĩreka tu my level best na njĩkĩte igana rĩakwa igana kwa igana no igana rĩu gwakwa rĩ hakĩona nĩ 30%
ndomenyeru ari atwire ndi kuri atwire utikorarira ngimera egatigara no tete no ahona no ni kuri expectation isi yake na cia kwa ndiko mau kogo no twende twaririe andu aria thina wake hikoini kindu kingi nyonete kina thina muno na ndigwicirio muthe no uthio gure ngari umire nayo baro to igutwara na ti kuria ngari ejuru kogo andu aingi kiria mekite ri ti andu aingi maingira kihiko-ini mamenyete niki kirathie gwikwo na ni gukorera andu makihura githuri muno mundu akatuga atiri ndahotire kuyoria muiretu joke ne muonewe ndahotire kugia na mundu it's a very serious institution in a department the hotel actually the university of course na a lot of responsibility taruo ngioria andu aingiri no waingirire kihiko-ini ambite gutarwo at least ukarutwo uria urutagwo driving ukerwo wona sign ino irayo utanaingira bara uindikitira itauro left kana wakinya handu heke no menye he cukuru ona kihiko no ta cukuru ya driving tondu ubati mutumia araka ukamenya ko indicate left kana right no gukorera atiriri kihiko ingiri tutire twahota riri mundu aenda kuhikania ni surprise ona ndungithio caria mutarani kana muhunjio kwerewa maundu akwire atiriri gukoragwo kindu gitagwo expectation gwicira riu ni twoka itheno ariri he kindu gitagwo premarital counseling na ni jo hinde tworagia ndeto icio ni twamenjete na premarital counseling so that is where everything is na dika ni we ati kihiko nyingi itekeirwo kigongona-ini citikoragwo na premarital counseling na undu uria hane ni ati icio nicio nyingi nicio raici nyingi muno na ciaga gwiciria riu ithiete na dika ni maramenya ona gutire kwihiko muno gwiciria kigongona-ini of course ndio uria guthiete na nikio kiratumire tumire twere andu ihiko ni iraruta wira tariu kuria tutungataga kanitha itu ndukina miaka mingi no kanitha munini tuna miaka 13 yes na tunyitithanĩtie mohiki 13 na mohiki macio mothe ni maturite na ni marugamite njona wi mwiro wa mamwe na ni marugamite na kindu kiria gitumaga na ni tucokagiria Ngai ngatho tutigathaga tucokagiria Ngai ngatho kindu kiria tubecaga muno nakio premarital counseling no makomegerere tondu ti uinge wa ihiko iria mukunyitithania kaga kurugwo hiki-ini ucio ona ti ngari iria igoka ta kiria ugukorwo uwi yes ti uinge wa ihiko iria mukunyitithania toria cikuruma ona ti unene wa ihiko icio igeko ejo imona ni wokire ugikorwo na itie na keki citire nginya ngari nene ona twone ko hiki utari ngari ona imwe makoya bahasa iria twamahe magekira muhuko na magathie ugu matembete no kihiko ko tugathie meshua ugu maumagana ni meguturania na ni maturite na tukagatha Ngai no ni tondu wa gukiri thiini wa foundation ya premarital counseling tutarwo na riu wafsi yako rimwe ukoraga andu moka muthuri na mutumia mena chaos muthuri na ni magarire ni athire tha mubango wa Kando haria makahota guka mariri muthuri ngamuria niki giatumire umagari ukaigwa mundu ucio njira ni sai ukaga ugekirwo thamos ukaigirirwo hau metha-ini no ni ndiekagirirwo riu ni kumenya wako agacoka kauga o kaundu kau ka ngima ni gacokeretwo muno riu muthuri auga ni ngima yoka ikaigirwo hau mururumba na nyeni ikaigirwo hau ni ndiragwo ndi koguo riu ri athie kuria kwa mubango ri wa Kando ri sai urarehwo na agekirirwo arora kona gukwa ngani kuo na akerwo karibu na waikario ari and here comes a question niki giki mubango ya Kando yui atumia mato ni expectations mamenyaga ambaga agoka akamenya Waku ri mutumia ucio Waku agwikaga ati ayaga weakness ya Waku niki giatuma ni unyone na ino akinjira wina baby mama ni wajira wina mutumia muthuri nake akihinguka uroka akanjikiririo hau ageka riu hindi o muraria ni ngoti arandika koguo he college of course mubango ya Kando itwaraga muthuri kiria mekaga ni expectation cia kumoyaga ciothe na makamenya ka weakness karege Gwaku kamwatuka kanini karege Gwaku to mubango wa Kando no oke Gwaku ona acere ni maceraga aya kwa good wife no mokaga sabe nigetha riri marore kamwatuka magoka makamenya atiriri Reverend Divas no wa Man U by the way makamenya no wa mufira na ni ri nyendete movie
kau nä kamwatåka kaiganä moke maingä hau rä u okawe nake kuga atä rä no wa Chelsea ndå marane hagia rä u mwena å na kona movie må ndå arä hå raga thimå akamwä ra no amenya å må thä anaenda Rwanda rä u å rä igua kuonaga conversation mena no tondå we ndå rä wa game rä wä gå tå ä gatigana nao kaundu make make sure ni ga screen ni agura DSTV ko mubiro leo ya no ucio okire gwaku tu agicera akiona kamwatuka karia ngigera riu kwenda Rwanda ko uri riu muthuri agathia agithiaga uguo that means mundu ucio no akwe Murata waku nigetha one entry yes of course ko matia ndoingia mubango wa Kando matoe Mutumia Akoragwo mamwe yes ko riu wikoraga expectation niyo mamenyaga muno riu gikora muthuri oka riu amwira uguo ukona Mutumia amuri haiya na ni uri wa njira ndaigirira cai hau wendaga gwikirire Mutumia ariko makara makehari anjirage haiya ni ndie ndaigua uguo ni ati ndeciria amuna nie miaka ile yothe ringi ona mena miaka 10 miaka ile yothe tuhikanitie ri ndagwikira cai akauga aca no ni guo koragwo ngienda wiki kugo gekora korwo andu aria ni mathire through premarital counseling the first topic tuthomithagia itagwo expectations Mutumia uria ngingirire kihiko-ini akimenyaga atiriri mundu wa kwendaga cai ndwikirire na ni endaga kwirwo karibu kogo tondu tu no tuone twi maina no tukuwete kihiko kegwere barothi wa thayu kihiko gitiguithagio ni elephant kiguithagio ni gathigiriri ni smaller things mo twitaga gatofwe tofwe tunini tu ni tuo tuguithagia kihiko kihiko gitiguithagio ni njogu in fact maundu ma manene matiguithagia kihiko kogo ri twahetaniria ngima yes dedicate exit of course ndu ikiria gekaga ndeithie muthikiriri ha twariganirwo makana kiria urajikirira ri hatumaga tugie ka distance ukaigua thiini waku mundu uyu uri ndarahota ku meet kiria ndirenda haya tondu naria na mutinaraniria ri ningi hagekeka kaundu kangi koguo gap ile thiaga gekaga ikinenehaga riu nake mundu uyu uri arothie acemanie na mundu ukuhota ku meet that need aiguaga mwena uyu niguo ekogwa tondu mwena uyu no ahota ku fulfill kiria ekwendaga no uyu ndaramenya riu hau no agiagira thina so ni wega mundu understand you yes koguo kihiko kiingiragwo wina mentality ya guthoma uingire wina mentality ya guthoma mundu ucio umenye uria endaga umenye uria aragia umenye uria ekaga maundu riu kuma hau nawe wirute nake aguthome aguthoma riu muke metha-ini murani riu thie tuguikara atia tutau nona ni demand njike ngima ta mamu wao na ni ndenda kumika ta mami kogo switch kure ni hari adjustment ni kwiragwo you are run yes tore uri no mwaka adjust dige gwikata mami na ki adjust atige kwenda behave ta mamua nigetha ru toke tugie na Evans family riu ito tumirute riu ito kogo tiati ni he karia gekurumirwo atire ko kega ukira karia kanyu muture kanyu barothi ngumakia ri no na kaundu kau gatugia gatuhuthire scenario yes kaundu kau gatugia kangima ni ndonaga mwene ni ndiraruta wira ndona atari kuirwo ngona tari gutarirwo ndakarwo twenye toria ngoria riu hindi atuikarire thi tukirana na ngiona uria areciria ni wega ungiuka gwito muthi ni ndatiganire na idea ya gwito ya gwikagirwo ngima ni ndonire here I can withdraw na ngiforo yo ngiona njega nikuguo kwaraniria na menye kwa jarume ni marega thina kau ka entitlement tare ona ndage no tirona ninge to ngima yari thina tondu ndariaga thukuma na ni ndiaria cabbage tondu kwao ri mare kwao kuri imite ri cabbage nicio maana kari jata nikuguo ira yo kinya hofu aya gwitu nakuo ri kuraga cabbage nikuo cabbage gwitu ri twagura twariaga cabbage thiguku na ni thiguku hindi itu we twagirira thiguku iria sabaci imwe tukambira igana kio twagura gwaga simugatura munungagira muthondekeirwo ta cabbage twega ri ndakiri riu acoke anjiri atiri ati ni kuria cabbage gwakwa na icio nicio ndurite njetereire na aturite reire thukuma ndenda kuigua atiriri riu no wa switch re
kana mwali msitukania cirio cia hamwe wagianira ndurona to mahagima riu ninge bado ndirona akiria wega na nona riu nani ndenda arite babari wega njigwe arite wega na cucu itu ni anjirite ngihika akanjira muthuri ungikona atigie irio either menye ndaracienda kana ni ahuna kungikona thani ya akiri yayo wewe kuongerera ta murite kuguru he maundu ndirageri ku apply na matira apply ka to ngimeno ni ratigara na ni ndiretikia ni ahuna kuguru twekiri horo wa mbogari tutha kugucania ngamwira advantage ya thukuma nake akanjira ya cabbage tukagiana muthenya umwe gitukania tuthukuma na to cabbage ndatukania muthenya ucio ngi make sure ni twa balance muthenya ucio gutiri utarire na kenina tukira na yes ona gutiri watigiri twokire wega muno riu kugu tukiona haya kugu ye ongere harehe 50 na 50 tukobane ne kuragira nitera hau umefarothi kiria turaririria no imagine ate andu maraririria ngima nyeni nicio iragwithia kihiko but hena kaundu riri na niwe kaga no kugweta point hiyo he wakiri no magerera muno witagwa home thuku wa kuria Nyeri he hindi rega kuga atiriri gwake tondu tu pete ate irio ni urire cubete kiri tondu ni atweheririe tene tutio ko twimbuga he kihiko muno no point hiyo ndamithoma ri ngiona mutumia innocent uraigeria kihiko-ini assume rege muthuri ni atiga gutwa address muno ni atweherera mutumia ucio hota ku interpret ta muthuri wa give up ona atiriri uri undu anga ndungigicenje kai nigukwira haria hokaga wikaga uguo muthuri ucio agakinya hau ri ni mathie kiria tana twira ni atiriri ni mathiete thabari ya miaka kuno mathiete ona ithuĩ tha ici ungikwira withuru tutatindanagira point yo ni bataire kuoywo ni andu eri tofauti na mametrit differently ningi haria kwambiriria haria kiambiriria kaundu gothe karekeka ri ako serious no mwikaranga kihiko-ini ri ate ukoraga ciringi 500 ciuma hau ate ni ihuthikire that's not a big deal no ni mukurite makinya muthiete cia no ongerere ko hende gutumwo nduka ugetio change ire atigara ri kwari uhoro na ruko hende kinyaga ni ukire na change ona wahuthira na guti mundu rakuria mbia igarire ciko tondu ni muthiete gathabari ga trust ni muthiete gathabari ga kumenyana ni amenyete ndungi misuse mbia kugu ona kunengeria na wathi cia tigara ri ndaraigwe na insecurity na juge point yo uhoro wa silence gwe silence ikoragwo ina misinterpretation tondu kwe mundu ungi opt dekori uhoro wa ngimeo no na akenda kamiria ni ameherera he matu atuana ku thiine na akira ni anoga amenya kunogio ni ngimeo ni anogio niwe tondu njukaga njereirwo ri mutigatinde mukindara capa tondu njukaga njereirwo tigai gutinde mukindara raji inyu mukona tari ithabu eheririe haha tari ku understand ta mutumia no mundu ucio divertire na agithia getha andu angisabagwo na akainuka arite no riu urona mundu understanding ajiraga riu handu hari ndeke kirotu koi tigagira ngevoyo irio no mabane mathi ndio tumitaga riri nduru nduru kahora mundu kire takwendaga ni bara na atiri atondu muthurira tinda ngicenjia maundu ri ndivire muthenya ungi apostle Kimani aroiga atiriri ati weri ikobekwo ki hau ri ndekuigwa hinya kuyoera ona agikamakамуре haria sinkini to nginya tindi akira mutumia ngiona ri nyihiko igire tofauti of course siki ni kihiko gikaru kina foundation ni njega na nigikinyite handu hariri muturite na mundu uyu koguo gikoguo ri no njire mwe ya kumuteithia drama yo ya personal of course no kihiko giki kigenire ukina muthurie koguo ni ukuona ni arona ni uranoga tene of course kindu kiria gikaga muthuri wothe akihikania ri ni akoragwo na kwenda kuigwa gitio ta muthuri na ni endaga uthuri uria wakio ni ukiheo gitio na ru maundu maingi ni wikoraga ndarenda ku involve na nigetha abe exercise
kuigua ka authority ka gakiruta wira na kuigua kiheo attention na kuigua aki exercise uthuri wake thiini wa nyumba iyo koguo nikio turoga turaigua tukiuga ni tuo basic turia turatuma andu aya nini maige kihiko gitirawa kihiko ni kiboeku tondu ka authority kare kwenda ku exercise gatina exercise ka na ogwe kwenda kuigua gitio ta muthuri ndanatio no uria andu marathi magikuraga he maundu koraga ru mundu ucio tiru ngikora mundu arakinya level ya kugano ethambiri gikombe kana eyoere muthuri ucio ciana ni cieherete hau ogwo na ndanaconoka tondu mari o eri itoreri wa Adamu na Eve mari matiaconokanagira actually out of love yes koguo mundu arona ati tweji imwe ona ringi mutumia ni athire guthenio ni mahindi mutumia ni athenio ni maru muthuri ona ke ni athenio ni maru koguo mari eri ru ni mara understandana meka emptiness ni koguo ru no mwaka macokanirire hamwe mateithani ona ni gwikora ru aikora mutumia ni athenagio ni mahindi ringi muthuri we mwene ndathenagio ni mahindi ni gwikora gitahira mutumia mai akamwetha tumaya akamurehera arikie na tuindo guoko na ni aramwe riu ni macokaniriire na magatwa itwa ria gukura me hamwe acio ni andu matindekangite miaka no haria na kia marenda kuigua magitio haria na kia nini marenda kuigua uthuri wao makio exercise no mwaka makoro ru basic ni oturaria tini ararora uria savu ni ararora uria mutumia ehubete atumana ne calculate speed ona akigira tariu ni ndio turakora horo wa our storm wa first year muthuri wako ni ngagira na kamurigo akuweti ogu ndutige reke gwere kambo kare hagathina tureu ni tipi ndukigira na kuigira hau metha-ini atakiri ho na wigirira hau witokinya tukoera ici niki gwibangite gutia thuri ingi maino kama kuwete riwe kwenda ndimu celebrate kuma hara murango ine nyamukire na ndumurethengie muno ni guka na kindu na kwanja ndi arore niki tikana hau tono ko hena ga chocolate of course ni hakoragwo ndimutambure na ni okay gira hau metha-ini nyambere ndimuhagire ona ndigukoya ngikiria metha niguo riu ndirakiria kana ona koyo ringire muiretu wa wira na tivi ugubatie ukoya ndakaga mimi ngawakora wokuo erege muiretu wa wira toya indo icio atira tathira hau indo icio cia twaroheka ngukure no ni ndio na are big deal tondu for as long as no kinyirie mucie lega guku utire ndenda gukira kaundu kau twagianire na ingifamily tondu gudona aigira akenete nekira tu slippers na huruka no kuma hau tajira wa murakari wa idia nduri undu moru gwikite watinde mukenete nake atinde mukene ona ni mundu gwikite magukite ndina kirigiro orani ndaya wa mukirwo tu yes ko president yara mukirwo ne tumia nya kinyoma kamuinira ri riu ri umenyara ndamu amukira na tutari ndamuigira hau na ndathiri ko kumwethera gacai uguo nani ndire na ndukariganirwo umuthi wa cera kwao ri mami wao ni aramwaura yes o hari akauga irehe kamurigo gaka we nawe oigariri ona nduri na wira wako nigire hari ekuhota itundiri ko ngiruga ya ku understand nikio tuga andu aya maranjireria hiko no mwaka marorwo na matarwo na meru iyo ni stage igeragirwo ni mundu wothe turu mangithikiriria maundu ma andu aria matindikite miaka ni mekuigwa ta morite njira na maigwa ikare guide too much they so demanding but how no hagerirwo ni acio makinyite level ya kuga matitindanagira mageririo hau hakuigwa ni marenda attention ndaigira akorwo egoikarire gitikire ikaragira akone ni nyuma na remote ndimuhandire over na nyuma gitiini kiu na joy murigo wake na getegera kuruti gaikarerwo yes nirenda kuigwa gweciria kira tungiuga barothire mundu ahetokirwo ne primarito counseling tole post marito counseling na nikio kivata muno ukorwo na seminars ere ku nginya andu a miaka 30 kihiko-ini of course funny thing tondu kiria gwikaga umenye kihiko ri mundu ndambagia guthoma wambagia na certificate
kana ro korwo ndukire certificate ĩrĩa ya thirikari rĩ wamba kũingĩra kĩhiko-inĩ koguo waingĩra rĩu hau rĩ ũthiaga ũgĩthomaga na kĩhiko nĩ kĩrĩ stages kũrĩ maũndũ marĩa ũkoragĩrĩra ũtaguo ũratwĩra atĩrĩrĩ in the beginning harĩa mbere rĩ tondũ mũgianagĩra mũikaranga ũgakorera tũgatuĩkana nĩ issue no gũkagĩa na issues ingĩ thĩinĩ wa another level ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ andũ metĩkĩre gũthoma thĩinĩ wa ũndũ tarĩu githĩ bũrũri-inĩ gũtirathiĩ gũcenjetie ũgakorera kwĩna maũndũ maingĩ mũno digital no nginya wĩ involve namo nĩgetha ũthiĩ ũkĩranaga ona kũruga rĩ tutorial ciũkire YouTube angĩkorwo ndĩ kũruga ngima rĩ ũronio wega YouTube no kahota kũmĩruga ndingĩarĩtie na andũ aingĩ mũno mamenyeire kũruga kĩhiko-inĩ akona mandoi kũruga ngima mũthuri akendete ngima na nenda mahĩtanie so handũ ha mũthuri arĩarie mũkawa kana indo kena wĩ hĩu rĩ kaberute ndĩrarora ngona kĩhiko kĩhana ngari rĩ mũndũ no eciria atĩ no ĩthiĩ tarĩ maguta tũĩ na magũrũ ma gũthiĩ kana no ĩthiĩ ndĩrabatara magũrũ tũĩ na maguta ĩgwĩkĩra maguta make kana ũgekĩra maguta ĩna magũrũ ũkaigua atĩ computer yayo nĩ yarega ĩrakĩrega na ĩna maguta na ĩna magũrũ so ũkerwo indo icio computer ĩza no ndĩrĩ break ndĩngĩthiĩ nĩ gũkũraga ũkaigua karĩ kĩrĩ yake then koguo ngari ĩno ĩna tũũndũ tũingĩ mũno tũrabatara tuothe tũwarainwo tondũ kamwe kaga kana gakorwo gatira function ngari ĩyo ndĩngĩthiĩ tũtikũmenyaga gũka njĩra ya gũka gũkũ twahũthĩra kĩndũ gĩtagwo Google Map na Google Map nĩ information ya tũhe twekinyia nginya haha information is power ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga thĩinĩ wa show ĩno ĩtĩkĩra gwĩka family yaku empowerment angĩkorwo mũtiahotire gũkorwo na premarital no wega mũthiĩ post marital counseling no wega mũkerorera show ta ici no wega handũ hothe wona hena family program make it your priority tokorwo maũndũ marĩa ũĩ your wife doĩ na tokorwo maũndũ marĩa your wife ũĩ we ndũmoĩ no mũngĩthiĩ handũ mũkũrutwo mũrĩ erĩ kuma hau nĩ mũkwanjĩrĩria rĩu kumĩra mwĩ family yanyu mutige rĩu maũndũ marĩa mũragianagĩra mutige maũndũ marĩa mũ-adaptate through social media mutige maũndũ marĩa mũ-adaptate through family iria mumĩte rĩu mwanjĩrĩrie kuma na family yanyu original etane na maũndũ marame influence koguo ni ingĩarĩria arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera ũhoro wa counseling ya marriage ĩkĩrĩrwo mũno we ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa marriage tiga kũmĩtigĩrĩra hanene thiĩ harĩ atarani ũthiĩ ũrutwo ũhoro wa family tondũ ũyũ nĩ tayo Google Map nĩwe ĩrĩkwĩraga turn right turn left nĩ wakinya ũndũ ũcio weka nĩ wagĩrĩire information yo wĩ nayo ona ũtoĩ ũhoro wa kĩhiko nĩ ũrĩthiaga ũkĩmakagĩra kamenya na haha nĩ nderĩtwo andũ nĩ mahĩtanagia haha nĩ nderĩtwo hakinya mũtumia nĩ gũkirakiraga haha nĩ nderĩtwo hakinya haha mũndũ ekaga ũũ ũndũ rĩkoragwo wĩ mũrigĩrĩre ngwĩciria challenge ya twĩnayo nene rĩ ũrakora andũ magĩa mbeca tokenya mbehutia andũ amena mbia ũndũ hau naho hena thĩna ũngĩ mũnene mũno lifestyle nĩ yacenjia ũkora mũndũ na ndagĩtarĩ wake ena wakiri wake no ndarĩ counselor ũngĩmwĩra nĩ mbeca nĩ irokire no ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ ikũnira kĩhiko tondũ wagĩa ngari ũtararĩ ngari ndũceragĩrwo wagĩa ngari ũkambia gũcererwo tondũ nĩ ũrahanga uti na arata ona mũngimaithana mũrĩ sawa tondũ nĩ ũgũkinya wĩ thayũ koguo ũgakora hena tũndũ tũrahandĩkĩra andũ aya mena mbeca ũgakora ihiko ciao nyingĩ itirawaka no nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ona ndagĩtarĩ wake na wakiri wake no heka manyu atarĩ ndarĩ mũtarani nĩ kũririkana back then ndaingĩra kĩhiko-inĩ I had so many challenges tondũ ihiko ici nini ciĩ na mathĩna unique na mathĩna mathiĩte kũhanana but as you grow rĩ no athiĩ ũkona gaka ndarĩ gagũkarora nĩgekũrehe thĩna nĩgakarehera thĩna gamba kũhurũka tokerwo atĩrĩrĩ haha mũikona hoko ũũ rĩ akona mathĩna maingĩ nginya maũrona ma mbeca ihiko-inĩ if you don't address them ũmũthĩ ndingĩigua hinya kũnengera mũtumia yakwa ATM ĩkarage na wĩna mbia tondũ ndĩramenya rĩu nĩ atuĩkĩte nĩakũrĩte enough ndangĩhota kũmisuse no mũkĩhikania ndũngĩhota ũrigagwo ona nĩ ũthiĩ waleti yaku ona nĩ kwara nginya mũhuko ũkona rĩrĩ andũ nĩ maimĩte priority manual ya counseling rĩ andũ nĩ marareka kũmĩhe priority ũgakora yes mwĩna ũtonga but ona twacera kwa nyona ũko mũrĩa tongu rĩngĩ mũigaga gũtarunda rĩ
hega thina hatire na chemist mucio ucio mbeca ire kuo no mucio hayo ndore kuo yes ndi kana nyambĩrĩria hutia hau ũndũ wa mbere andũ nĩ mahũthagĩra kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ money is the root of all evil but no nyende kuga mbeca ona itikoragwo na thĩna thĩna nĩ character ĩkoragwo ĩhithĩte ya mũndũ agakorwo ĩka ũndũ eciragia ningĩgĩa mbeca niĩ mũikarĩre ũyũ ndingĩikara rĩu koguo no nginya nake mũndũ ũrĩa nĩ abataraga a lot of maturity na kwĩĩkĩrĩra mĩhaka we mwene agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ either kana ndĩragĩire mbeca rĩ niĩ mĩtaratara yakwa ka principles ciakwa na ici number 2 no wega okay tutiroiga mundu ndagacenjie tondu ni agia na mbia no kwĩ mũikarĩre ũngĩkorwo wĩ thĩ na nĩ mokorwo nĩ ũkũ adjust no ũkĩ adjust tagari no kwĩ maũndũ marĩa ũngĩrora wone atĩrĩrĩ maya ndirabatarania no maya nĩ ngũ adjust and we grow together yes tondũ kwa sababu tũrĩ affected mũno kwa twĩka thuri magĩa mbeca ti mũthuri wakwa tagĩte mbeca ndũngĩmenya nũ at wait until akahutia mbeca nĩguo kamenya nũ ũkona nĩ kwenda kũhutia hau tũkĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ mbeca ticio icenjagia andũ nĩ andũ maregaga gũcenjia ũgekora ta rĩu tuge mũthuri wakwa nĩ akĩgĩa mbeca na nĩ kũgĩa ndamũhoera atonge ũgekora agĩa mbeca rĩ niĩ nani ndinacenjia lifestyle yakwa ũkarega kwambata ngarega gũcenjia nginya mavazi ngarega gũcenjia nginya njuĩrĩ ngarega gũcenjia nake akaga kũniempower to grow hamwe koguo gekora atĩrĩrĩ niĩ nginya kũmũintroduce mbere ya andũ ndingĩhota nginya ũrĩa njĩkĩrĩte ndangĩenda tũthi nake thĩinĩ wa dignitary meeting koguo gekora atĩrĩrĩ niĩ ndĩra-blame mbeca nĩcio irokire gũthũkia no niĩ ndirerora atĩrĩrĩ ndangurwo atĩa na mbeca icio tũhe handũ hakinyaga level ekinyaga rĩu mũgatigaga kũringana na ũrĩa mbia ciũkire rĩ no mũtige gwĩka shopping Gĩthũrai mũgeka mall no ũgekora rĩu niĩ nĩ tũraikanga nĩ tũcoke harĩa tũrathiaga gĩbanda-inĩ no level ya gĩbanda-inĩ rĩ nĩ ũragio mũno nĩ andũ nginya security wise rĩu nĩ ũrona reke tũgathi mall tũkauma kuo nginya na nyanya na tũragũna nginya gakari gacikia buti mũkainũka rĩu ũgekora mũtumia rĩ nĩ arandraga mũthuri ũyũ behind row we ndara grow na kũgrow nĩ kuga atĩrĩ cenjia na mahinda ũrĩa marathiĩ mentality ya thĩna rĩmwe nĩ ĩtũmaga mũndũ age gũcenjia ũgekora mũndũ ũrĩa aratara atĩrĩrĩ ko twagũra harĩa Gĩthũrai kana harĩa mũthuri wa nĩũngĩace no akariganwo atĩ nĩ ciũkire grow na mbia ngwĩciria point ĩyo ndikwenda mĩtere change of mind yes tondũ ũguo he point ya gweta ya mentality tondũ hĩndĩ ya mũndũ arĩ thĩna-inĩ rĩ na mathabu nginya ma ciringi kĩbaũ ti kĩbaũ gĩkĩ wĩna nyanya cia kuinya ũguo nĩ ũngĩcenjire kĩbaũ kĩrĩkũ rĩu we wahota gũkorwo atĩrĩrĩ kũrĩa ũkiumĩte nĩ matumĩte kũndũ very humble kana kũndũ gwĩthĩ mũno no rĩu tondũ ũrĩ ona meciria marĩa we ndũrenda macenjia atĩrĩrĩ rĩu no ũthiĩ harĩa no ũtigĩre nginya mũndũ wa security kĩndũ ũhũthĩra ngiri extra ũhe mũndũ wa security ngari kanjũ ũkũrĩ kwananga mbeca rĩu menye rĩu kana ntaingĩra moka nĩguo ũkoragwo ũkona mũtumia nĩ wĩna thĩna wa kwarĩria ti mũthuri tũracenjirie tũcia nĩ cioka ũgekora mũndũ ũcio ũrĩa aregwo atĩ rĩu nĩ tũgũcenjia wardrobe nĩ ndĩrenda rĩu ũcenji kamwĩkĩrĩre anengerwo ngiri 50 agathi Gĩkomba ya tukuo nake mũthuri rĩ nake ndakĩhete ciake yes athiĩ botiki-inĩ ya maana agũra tukuo twega rĩu andũ aya nginya wona magĩthiĩ rĩ ona hatiratwarana ũguo kĩrĩa mũthuri arekaga rĩ kaingĩ nĩ ũrĩkora nĩ aragũtiga agagĩthiĩ nĩ ũrarega kwambata yes no arega kwambatĩra tondũ rĩu akũneire ngiri 50 ũthiĩ wardrobe wona kũringana na meciria marĩa wĩ namo ũrathiĩ ũkagũra nguo cia ngiri 10 harĩa Gĩkomba ũkaitha bote no rĩu kĩrĩa wagũra nĩ kĩndũ atarahota kumĩra nawe no wĩ mũndũ mũtongu ũhe mbeca ũcĩbaga no ndũngimarwo nawe koguo rĩu ũronaga atĩrĩrĩ mbia nĩcio ciokire gũthũkia mũthuri rĩu ona nĩ umaga rĩu ona ndanyendaga tũthiĩ nake rĩu onendaga arĩa mehumbaga wega rĩu blame acio no nĩwe wagire kũgrow na mbia cioka na finally ũkwambĩrĩria kũ blame ona andũ arĩa makuhĩrĩirie mũthuri tondũ
ndingĩikara ningĩ wika rĩu kũnguo hena andũ marĩtwaranaga nao na nĩ ũĩ mbeca ciũkaga na gũcenjia ũrata of course koguo ĩkorwo arata mũthuri nĩ maraiga atumia ao wega wĩyũrie niĩ nĩ kwaga ndĩraga kũigwo wega kana niĩ ndĩrĩ o harĩa thĩ mbeca itaraheo na rĩu nĩ ũkũgĩa thĩna mũnene tondũ ũgũkora he kĩrathi kĩho gĩkinyaga mũndũ ũrĩa agĩa mbeca mathiĩ gũtwarana na andũ arĩa angĩ kũrĩa igũrũ rĩ ũkorera kĩona ngeithi ciao itirĩ mĩhaka mĩnene rĩu tondũ we meciria maku marĩ o kũrĩa rĩ Mwekaga yũrũ kangea rĩ ũgĩkora na pointi ĩyo tũraria rĩ meciria macio nĩ meciria mangĩa nĩ hinya mũno nĩ raithi mũno kũgĩa mbeca no kũ-adjust gũikarania na mbia nĩ stage ĩngĩ koguo mbia rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa nyũmba muthuri nĩ wega ũteithie mutumia wako nake ku grow to that level na angĩkorwo nĩ wona meciria make nĩ magũthiĩ gĩkomba kana nĩ macio turauga matirĩ mare adjust mbia nĩ ciũkĩte thio nake botiki orenda mũcagũrĩre and also I think barothi nĩ tũkũbatara kũhutia rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ningĩ atumia nĩo mena mbia mũno tondũ rĩu ningĩ still hau nĩho hararora thĩna mũthuri nĩ anyendagĩria mĩgũnda haha 98% nĩ atumia na ngari iria nene ndũru na rĩu niĩ tondũ na niĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ na nĩ arakĩgĩire indo rĩ nĩ mũkĩgiria indo na niĩ ndũkĩambate nani Ahora hagámoslo. Tondu hario handure ugathie kwaria ngo point yaku de no wona uritu mweruthaniriei tondu kuri nao marathie atumia makome na indo ri athuri cio na ni relax riu agithomithirio ciana atumia ni facilitate gwaka ugakora muthuri ucio ni akinya handu ekira break atondu tuingi muno atareka na hau no ho gakinya handu nginya one ciana ciambia matharau ni riu ni ugutharaurwo tondu muthuri aheagwo gitio ni responsibilities kire urarehe thiini wa nyumba nikyo gituma ciana imenye baba no provider guku koguo makamuhe gitio mutumia onake ni ahea muthuri gitio ni kire ara contribute thiini wa family na ngwicira ni uretweta show ya Korea Reverend Evans tumite tondu ecirira nio tubatie kwambia nayo nigetha hau weka hondo empowering one another so edere andu moyana pia ni wiugite ere ni ega gukire umwe tondu riria umwe thi uyu ungi ni ahotaga kumuoya yes producer oiga ucio yo no nginya wikire hau anegeniga guku muno aya maida ni mathia tene kwanja aya guria show ya andu atatu ni njaga muno tondu ndimenyaga githira riu tukuga ati muthe yuma foundation na introduction twina maundu maingi muno ona muthia kuhutia topic imwe ngacieherera tondu ramenya ciina uritu munene ibatie ukoci cike tondu orowegie besha thĩinĩ wa kĩhiko ũhoro wĩgiĩ expectations ũhoro wĩgiĩ communication nĩ topic nditũ mũno na nene mũno ibatiĩ meciria mau mangĩa kũmarutũra mũno mũthamĩire runda mũthakiririo thũrai ũkũiga gũtikũnegena ũhoro indo ciothe nĩ njohe wega ciĩna goro wendikĩna kũrĩa mũroimire karigwo nĩ tatĩa ati nginyo ehithaga ũkahuthuka gĩthũrai nĩguo ya thũmaja ndĩgĩthũrai rĩ ndiokire ngoko serious ũgakora ngari nĩ ũkĩhutĩirio na nĩwaga kũrĩa andũ ikĩrenji kĩndũ ehitharwo harara wa koguo nĩ maingĩ mũno na nĩ njũgĩki no gũtema twatema kwĩ mũndũ mũngĩ tũgũkorwo tũgĩcira haha nĩtũrĩũka twarie ũhoro wĩgiĩ temperament tondũ rĩu ĩyo nayo ĩyo nĩwe hutĩtie ndĩronire nginya kwĩna nginya brand group na nĩ iragia handũ ũbatie kũmenya ũrahikĩra mũndũ wa brand group ũrĩkũ ona tiga ũrĩa tũigaga mĩhĩrĩga rĩu anga maũndũ nĩ maingĩ makĩria koguo no wega tũkĩmenye atĩ twĩ haha kwarĩria Gen Zs twarĩrie millennial twarĩrie andũ acio makoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 30 no maratwĩra
mũratigana kariguo thate na no mũratigana ona no tũkahutie kaũndũ brother ya Raila arekire ko introduce atumia rĩngĩ ng'ang'a-inĩ ngĩiguire atumia gĩkuma negana mũno moiga nĩtona gũkũ kũmũthwa nĩũrabatara mũndũ wa gũthũa o tũgĩthiaga na mbere na mũtũrĩre tũrĩaria ũhoro wa rĩrĩ tũmĩstĩki andũ mekaga kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩhiko tũgatũra twĩ mũigua tũgatũra twĩ ona tũkacũngĩrĩria ũcio ũngĩ kũrehwo kana akaigwo handũ waiting koguo nĩ tũgwĩciria macio mothe ngwĩciria ngũmũhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha muge ũhoro maybe no gakũheana namba yaku na yaku na harĩa mũndũ angĩkuona nĩgetha mũndũ gũkorwo gũbatara na personal level kana na personal level nĩkũhota gũkinyĩra. Yes. Roreri wa Barothi TV na we watũthikĩrĩria nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ngai aromũrathima torĩa ngugĩte twĩna kanitha wa Christ Lordship harĩa Gĩthũrai 45 ũguo maita maingĩ niĩ mwene nyonekaga kũu kanitha-inĩ Gĩthũrai 45 na ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ndĩ namba ya thimũ ya 0729 ya kwandicenjagia mũno ĩrĩa ya 29 526 709 na ũngĩhũrĩra nĩ tũkwaranĩria tũgũteithania maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Alright. Yes, na nĩ ndacokia ngatho mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ tondũ wa kuoya time yaku gũtwĩrorera gũtũthikĩrĩria Ngai arokũrathima na maũndũ maya marotuĩka ma gũteithia kĩhiko gĩaku ma gũteithia mwana waku ma gũteithia mũndũ ũngĩthiĩ umuhe motaro macio kana ũmũ recommend a watch show teno rĩngĩ no ũremwo nĩ kũruta ciugo icio mwĩre thiwĩrorere show ĩyo na Ngai nĩ gũkũrathima na gwĩke wega. Ũngĩenda kũnginyĩra wabici yakwa ĩkoragwo Gĩthũrai 45 na ndutaga wĩra wa ũtarani nĩ njaragĩria andũ ũhoro wa mĩciĩ andũ mangĩkorwo magereire gũkuĩrwo na rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ maremirwo nĩ kũũrekia nĩ ũmagiaga mũno rĩngĩ no ũkorwo na mwana waku teenager ũkũgiaga ũkarigwo ũngĩmwĩka atĩa kana gaku kanini nĩ njĩkaga child and adolescent counseling, grief and loss counseling na family counseling na trauma na maũndũ macio mothe nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa matũkoraga mũhuro wa riũa. Ũngĩenda kũnginyĩra ndutaga na wabici ya Anchor and Broom Counseling Center namba yakwa nĩ 0726 404-547. Anchor and Broom nĩ kuga ngũsupportaga nawe ũkaumĩra hau gũkwamĩte. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wow, thank you so much na tũgagĩcemania haha kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. The most important thing tũrarehe tabarĩra ici nĩgetha tũgerie kũrũgamia kanitha tondũ kanitha ĩna mbara na mbara ya kanitha yumĩte gũkorwo mwahĩtania na mũthuri kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũramba gũtigwo wa mbere nĩ Ngai akerwo rĩu rĩ no anjonora rĩu mũndũ twathia naye kanitha ĩmwe rĩu niĩ kanitha ĩyo kaba yikarĩte tigĩikara nake no tũraiguithania kana rĩngĩ mwa separate wora kanitha tondũ rwarigwo nĩ gĩconoko rĩu ngĩme kũrigwo atĩrĩ kaĩ mũthuri waku eku kaĩ you know koguo twĩ haha mũno gwaka kanitha tondũ kanitha family ĩngĩaga kũrũgama kanitha nĩ ciathira na waingata mũthuri kana mũtumia kanitha athiginya na ciana ciana icio nĩ ciaga role model na nyingĩ tũkĩtie role model a mbere a ciana icio nĩ inyua ciari mũngĩoka mu role model then ona tũgĩtũkĩmũhe ũhoro ũrĩkũ no ngĩiguĩka so tũkũrĩkĩria humũrori wa Barothi wa Thayũ TV ĩno nĩ tabarĩra itũ ya mbere no nĩ tũkũmũhe rĩtwa icio ikuhĩ tũrĩmĩtaga ũrenda atĩa tũrĩmĩtaga na expectations nĩ irani na ihiko tũrekora ũreka kwanyu na ũreka gwitũ na ũrenderonaga tũtiriaga gũkorwo gatagatĩ-inĩ tũcemanie twandi just he handũ ũkuona thĩna koguo no njĩra tũkwetha rĩtwa Ngai nĩ gũteithia nĩ tũkũgĩa narĩo probably by the next show so Ngai nĩ gũtũteithia tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩno kũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center nguthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya county ciothe 47 gũtirĩ handũ mataroka nĩ mekaga delivery marakwenderia material nĩ makũhe mabundi a gwĩka installation gwĩkorwo wĩna mwako wothe ona rĩngĩ no korwo wĩna mwako no ndũĩ nĩ ũbatiĩ wĩkĩrwo Terrazzo ciĩkĩragwo stairs-inĩ common areas ciĩkĩragwo compound-inĩ
ekoretwo basement parking area kore iguru flat roof kana hihi ndore maraka indo ta car wash na kure kungi petrol station ini mashukuru corridor ini na farada ini na compound ini gutire handu tangimikira ikoni uraka are maraka flat roof nyumba cia flat roof kore iguru guothe ne ufatara ikirwo terazo are maraka mashukuru na mago downs guku guothe ne kurafatara terazo na mundu ngio wothe ugikorwo hini araka na ne afatie gwikirirwo aria na Express Terrazzo Center negetha matigire na maruta wira ucio kwa kihinyo tondu ucio ne gwera uria moy mari rie kwatukira 0798 333 0798 kana machere hali standby pazire ya kamakis wawo guo farafara ine ni ukuona duka wengetha ile farafara 0798 333 dekelia na kule ya Mwalimu Farm Site Point Properties Limited marina project mararuguriria de na broti nyingine nini muno makiria nikudu kurakura na retine muno na kuma hali ya Ruai town domathite Ruai especially mudu access iteka good road utana kinya kamuru abagia na Ruai kuma hau Ruai distance ya guthie Mwalimu Farm in fact ne guhe titago kinyamara by the way ne guhe muno makiria na kuothe ne rami pati ro igira corrugation nini kuna kambuni nyingi muno ciendeirie andu ku na kugo ne kundu kurathi gukia appreciate ni undu uri andu magurite na andu marathi na mbere makite Site Point matirendia goro in fact ino ne project yao ya kuhingura na koguo maheanite na discount ni na muno makiria turakorera broti ya 50 by 100 thogora wa milioni imwe na ngiri igana ria 90 that is cash uri na meri 3 kana installment milioni imwe na ngiri magana meri ma 40 uri kwe hidere meri 3 na deposit no shiringi ngiri magana meri we uragura Mwalimu Farm ugwemenye wagura Kiambu County Ruiru constituency Gatongora ward na thogora ucio ni kwambata ica itari haraya gitumire tondu Kiambu migunda ndehutekaga kugo Mwalimu Farm kuo tondu ni hindi kurathi na mbere gukurite riu ni hindi gwiciro ngigurira haha within few years to come nijuni ugakorwo ukimenya ati Kiambu ne kuga atia kugwe ko ni urenda kuigithia guku Mwalimu Farm thogora ucio ndakuhe ukuya na beno ujaririe guikirie mafu guhe details ne handu ungiguthukio kone to ne handu accessible namba ni 0798 008 008 jaririo muthe guikirie mafu na nigetha uhote kugia na mweke ucio wako guthuka ku ningi no wega ugiarie na ungijaga no warie na mundu gwitwo Madam Rosemary kwatukira 0710 550894 0710 550894 God bless you so much ni undu wa gututhikiriria tuma na Reverend Evans kuma kure kanitha wa Christ Lordship Ministry dikani gukinya Mubi tugiwe thrai 45 twe karibu na Kibo Primary wakinya handu hetagwo Progress ugithii na mwihoko yes utana kinya Mubi Petro etagwo Toto opposite Toto uraingirira hau good na tukiuma na Pastor Eugenia na mutarani uthomeire na kugu tukiri ha guguteithia kiurio giothe gukorwo nakio na ni akaginya online counseling koguo ndukaigwe na wasiwasi ko muragie na muthuri murimo na ni roigwa bio either acoke kana we acoke before mutuite itwa ria gucoka no nyikirire that is it koguo no wega kuyaria he mathina utangeta kuhe no utangeta kwa muhunjia ungihe mutarani make sure no amwariria God bless you so much bye bye asante mwigithia tokorwo hihi ndui ati Mwalimu Farm ikoragwo Ruiru ndoiga Ruiru tondu iri Ruiru East Ruiru constituency Gatongora ward ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Ruai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku na pati iria nene ugithie kuo ni rami na nikio Site Point Properties Limited turakurehera Amani Gardens ndagika 5 kuma fara ya rami iyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na ngiri 190 ukigura cash urihe kwa ihinda ria mieri 3 kana milioni 1 na ngiri 240 ukigura na installment kwa ihinda ria mieri 6 deposit no ciringi ngiri 200 na thogora uyu ni title deed inclusive
Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.